Ndũngĩrĩ kia rwĩmbo na ihenya ũguo cokera. Ndũngĩrĩ kia rwĩmbo na ihenya ũguo na twĩregeire. Twende kazi reggae edition Sawa. Watũcamithia ithuĩ. Then Joseph forgiven each other. Why do you like it? Then Joseph forgiven each other. Why do you like it? Hey, you last a man. Hey, you a big gun. In the other man, we gotta come together. Let's why? Yeah. Hey, you last a man. Hey, you a big gun. In the other man, we gotta come together. Let's why? Go no, one love, Kasonga one sana. love, one love. Let's get together. Let's be alright. One love, one love. Let's get to the Lord. I wanna be alright. So the entire fio kuhetokera 0-1-9-4-0 Nakora gekiara neriana idue na Facebook ndio Baito TV nakora gekiara neriana idue tunapenda sana TBT edition Ikelelia tipi koganere rogano Roa koreanda sialiroa Ilia inderia naivasa Ekuanda sialiroa Ilia inderia naivasa Nake baba na maito Matagaga asiyongoyo Ayu sami Asana jimi Demo dese kayo Kayo kambaru You know I'm wendo Wako anjeli Amba Oka Jimmy Mo Ekuanda siariro Iriye nere anaibasa Baba na maito makiona Newe ngathiĩ cukuru Ndarĩkia gũthoma Ndakiona wĩra Noguo twendanire Na mwendo wa Jimmy Ayu sami Acana Jimmy Ndĩmũthece kahiũ Kahiũ kambaru Nĩũndũ wa mwendo wako Jimmy Amba Sikia gitaa Abe mina gate Mogesi Ate Abe mina gate Eke ngwĩre Jimmy Nĩndageri irongero Mũthenya mweke waini Ndĩakwa thome Ndathecirwo kahiũ kambaru Nĩũndũ wa mwendo wakwa Jimmy Ayu sami Acana Jimmy Ndĩmũthece kahiũ kambaru Nĩũndũ wa mwendo wakwa Jimmy Omothe tukwambĩrĩria mwena wa Facebook 0-1-1-9-4-0 nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gũkorwo tũgĩtambũra andũ arĩa othe magĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Baito TV ũrandĩka rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ wacha mambo mingi 0-1-1-9-4-0 rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ tũgathiĩ tũthiĩtie ũguo Facebook ya Baito TV tuko live share like comment na ũtagi mũrata waku no ririkane mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Friday twĩna mũgithi mũnene mũno makĩria gũkũ mwena wa Rũirũ kĩhunguro nitakuwa host wenu na tuko na watu wengi
sana. Special appearance agagikora mundu gwitwo Paulo wa Jane. Tunaenda hivyo turambiriria na wa 011194440 tuthie tiogua tutambure mundu wothe. No ende naingera niye mani tito mwanjirire ngoka agathasi mwanjirire ndoka niye mani tito kathejero rigaro ng'ombe nethejero narua niye mani tito ndigitira giethi emugeci witũ anjĩtĩte njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira wakwa wakorwo na kĩnandai aichana ngathĩ amba rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũraga matoyota nacio nding'ũrie macindĩci nyũmba ya mũmbinĩ mwariganĩirwo nĩ kĩma kũrĩra tindo magũrũ manayokire na Jomo Kenyatta harambĩ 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 oye harambĩ yokire na Jomo Kenyatta. Leo tunaenda kote guthiũrũrũka. Tunaenda rumba tugoka rege. Leo twe mwamboko-inĩ. Gũkũ nokuo gũtirĩ kũngĩ kwa Nyũmba Itũ TV. Thabarĩ yatũ ĩgarĩke kĩrĩu. Asante sana. Mũikinya Kairũ nĩaraitire mwana araiga ndarĩ nyondo cia kuongo. Korwo ararĩ mũgĩ mũikinya Kairũ akĩamũheire rĩgaro ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩru kĩrote maithigũ kĩgĩraga ithano anabanga kĩro haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira. Maya matumbi, maya choma. Musemani rarika angware, wadudu mwaja siambioni. Mwana ketiti yokiri datu, naitangiri amaye. Oka. Soka hawi. Musemani rarika angware, wadudu mwaja siambioni. Mana ketiti yokiri datu, naitangiri amaye. Todo mugwita meoni, nambasia oni musio yate. Utale weti yokiri datu, naitangiri amaye. Oka. Njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira waigua watemwo wera mbere ya rũhiũ ndagũcũkĩra ngũĩ kana wĩite rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũra matoyota nacio nding'ũrie macindĩci nyũmba ya mũmbinĩ mwariganĩirwo nĩ Tito ũrĩra tindo magũrũ manayokire na Jomo Kenyatta harambĩ harambĩ oye harambĩ yokire na Jomo Tuthiĩte wega biũ thĩinĩ wa mwamboko nĩ twarĩkia nĩ kĩndũ arenda ndĩganithie tuma mwamboko-inĩ tuma rege-inĩ tũthiĩte wega biũ gwĩtũkĩra 011194440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ wachie haya mengine kesho na kesho kutwa
twegareke kere TBT edition hali hothe wekere mitambo-ini Facebook ya Nyumba TV tuende huko tuko live twe live ndiramwona inyuothe na no nginya ndimutambure inyuothe no turambiriria gwa 011194440 retwa na we mwena uriku tunasonga hivyo Ndio ikiria kingoro yaku ati ni wendo muyurire na ningi ni uria ni ngukuite iwe muri wakwa itimu na wendo gitu no kinya ukagie agatagio gatikiara tugakena atia torikia rugendo turere ciana citu ciganei tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ tugakena atia torikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ tugire turambĩrĩria kũrĩa gwa 021194440 tukamenya mũndũ gwĩtwo Emma akahatia salimika sana asadadira sagalabanda kũrĩa mĩtambo-inĩ tũgĩkagĩa indo kana tũgĩe thĩna nĩgwĩtaga njata ya niĩ ũngĩkahingũra ngoro yaku mwanya hau caitani no kaingĩrĩra akamunya wenda witũ na ribarithio kaigaga ndarĩ waku wa ngoro gĩtina tugakena atia twarikia rugendo turere ciana citu ciganei tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ tugakena atia twarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ mwendo nĩ rugendo na gũtirĩ ũthũire kwendwo naguo batiĩ kũrĩmbĩrwo ũrirũkio ta mĩrĩo mwendo nĩ rugendo na gũtirĩ ũthũire kwendwo naguo batiĩ kũrĩmbĩrwo ũrirũkio ta mĩrĩo ikwamie kamurembo salimie lako pendo kavire niko na rengo na kujaza lako pendo kavire niko na rengo na kujaza lako pendo uretikia tari wendirera mistari nayo etagwo mũnyui nikio waiguire kwerwo kĩndũ batiĩ kũingĩrĩrwo kana torio nĩ magerio tũgatike wa magendo na nikio waiguire kwerwo kĩndũ batiĩ kũingĩrĩrwo kana torio nĩ magerio tũgatike wa magendo ikwambie kamurembo salimie lako pendo kwa vile niko nawe Siria sio kiuga siwa isya Odorade Ay Usonoka Nikwambie kamurembo Salimie lako pendo kwa vile niko na lengo na kujaza lako pendo hizo mistari ziko juu sana nĩndĩrona hena andũ mangĩkĩra box yoguo na mũndũ ũgwĩtwo British Hero no aingĩre box-inĩ mistari ĩyo yoke tũikie atĩ kĩ twĩhanda bue atĩ oke mwĩke atĩa tũikie mistari mĩtambo-inĩ umaga tondũ nĩ ngatho cia mwanya Nicholas nimekuona sana huu ni mwana wa 011194440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na hihi wĩ mwena ũrĩkũ twathiĩ tũthiĩte ũguo Karis akona mĩtambo-inĩ kuma All Kalau thank you so much mwana wa china hiyo sis masisa limikeni Dogman salimika sana wekora mwana wa mbere nĩ ngatho cia mwanya mcoka kona mĩtambo-inĩ kuma Kĩrĩnyaga asante sana na nĩndĩranoga mũno Jeff nĩndĩranoga ndĩraigua ta ndĩranoga kaũndũ keho ndũkamake
Ũrenda atĩa? Wĩyarie ũrenda atĩa? Kĩongo-inĩ gaka tu. Horerie ngoro. Twende kazi. Emire thĩka ndorete mũciĩ ya mĩrigo ngethe ngari ngĩgeithia arata mbere ya gũthiĩ ngĩthiĩ gĩceceni kĩa ngari itanaica ngari ngĩtithia ona mũthonia nyũkĩte eterero anini thikĩrĩria ĩna kaũndũ thikĩrĩria no aice ngari-inĩ ngũkwĩra niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe inũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na wanjĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ gĩkira ngĩthikĩra ndagakua oya mĩrigo agĩũka thĩinĩ kĩona ũthiũ wake ngatabura ikarathĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ ngĩmũria mũgeci koragũrũka tondũ ũhoro ũcio ni Ũkwenda njuge ũinũke? ningĩ ndirenda gũrũka niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na wanjĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ tũthiĩte wega biũ. Andũ a injinia geithĩkai mũno. Injinia Devi nimekuona sana kutoka Maragwa, ni ngatho mcoke kuona kutoka Ris kutoka Utawala na kuona sana gasho ikakona imetambo-inĩ kuma kina Gofu injinia Zakari, asante sana we mwana wa Mahiga. Watu wa Mahiga salimikeni. Facebook ya Nyumba Yetu TV tuko live, karibuni sana. Share like, comment na utagi murata waku 011-999-440 SMS only. Weta kwa tena we mwana ũrĩkũ? nĩtwathirie guo tũkĩgianaga nginya tũgĩkinya Maragwa tũkinya ngĩciria ngerie kũitha gĩcoka ngĩonaga no tũ ngari yarũgama tũkoimania kageria rĩngĩ kũmũthaitha mũgeci coka thĩ kano nĩroka ahakĩre gakĩnjokeria titũguoreka no watũmbie ndĩrenda tũthiĩ nawe inũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tekũndiga na wanjĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe inũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na wanjĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ Facebook ya Nyumba Yetu TV. Thank you so much for the love. Share, like, comment na utagi murata waku. Akikora ndo naigua rege kama huku ndani ya nyumba tulikuwa tumeimba rege nitwaina nyimbo nyingĩ acaka twaina mwamboko tuthiĩte ũguo etagwo Mantito ũrĩa ũratũinĩra mũndũ witũ Cege wa Njokia andramĩa ndangĩndirikana twamenyanĩte ndĩ kairĩtu kanini mũno nĩagĩire nderu akĩriganĩrwo nĩ niĩ kenjũgĩre ngũĩ mũgeci atĩkĩ reke njũgĩre ngũĩ biũ cokera ngũĩ ũcoke ũmenye kũmũria ndo gitũ na mũgeci wa mandevu anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda ũcio nĩ ndaingĩra warĩ mũthenya wa Juma ndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a kamuonanie na maitũ ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a kamuonanie na maitũ wauga ũtware kĩmama mayau Ngai ndũngĩthũra sports
Naguo muthenya akiumia ina Joyce akinyire oigaga kondarora cio oiye kana kuwe mwana oigaga kondarora cio kana kuwe mwana Tuthiete wega biũ ndĩkũregwa 0113940 njoke thimũ na Facebook ya Nyũmba Itũ TV. Tuko fiti, tuko chonjo kabisa. Itu ndare kendo onake itu ndare kendo itu ndare kendo igano mugeci wateta Etogwĩka harambe no nginya ndĩmonie ni rĩu ũcoke tũrorera kũrĩa twaciarirwo itu ndiarĩ kĩndũ igana mũgeci watetaga oigaga kũnai mũirĩtu kĩmwana gĩkĩ no kĩnini oigaga tigai kairĩtu kamwana gaka no kanini biũ o ta ũrĩa mũrakĩona wĩyaria biũ o ta ũrĩa mũrakĩona ĩna mũingĩ no andũ aya ĩna mũingĩ no andũ arĩa ataũthagĩra karaikũ kũria nũ wĩna kwa kamundia na nĩ ngũthiĩ gũkoma nũ wĩna kwa kamundia na nĩ ngũthiĩ gũkoma cokera hau tũmenye nũ naũ guoko igũrũ rĩu wanjokie wa mbere Hey! Bena Jonathan Menye kũrĩa gũthiĩ ũratwaka gwicagĩria nau cimenyanaga na iremba tũthiĩ ĩna mũingĩ no andũ arĩa mataũthagĩra karaikũ nũ wĩnako nĩ kamundie na nĩ ngũthiĩ gũkoma nũ wĩnako nĩ kamundie na nĩ ngũthiĩ gũkoma mũndũ ahũthĩre kĩrĩa ahũthagĩra bata nĩ tigĩtigagũthũkĩre mũndũ ahũthĩra kĩrĩa ahũthagĩra angĩkorwo ũnyuaga kĩraikũ ũnyuaga rwĩmbo ũkanyua niĩ njohi ndinyuaga wa mbere njohi ndinyuaga no Gilbert ũnyuaga kĩ Tusker ti njohi Zakareka kuona mĩtambo-inĩ asanti sana andũ a injinia geithĩkai mũno andũ a kuma Mũrang'a mwena wa Iego salimikeni sana mũndũ ũgwĩtwo Dishona nikakuona mĩtambo-inĩ Danson nimekuona sana kutoka Meru na kuona mĩtambo-inĩ andũ a Maĩ Mahiũ geithĩkai mũno ndamona mwe mĩtambo-inĩ Gĩthũngũri Kaũmbũrũka kuma mwena wa Kĩamburari geithĩka mũno Ngigĩ kuona mĩtambo-inĩ mwena wa Gilgil salimikeni sana ũmũthĩ ndaigua ndĩna wendo Ngai atĩrĩrĩ wow tũhe ũhoro mũndũ rekei akĩaria tũhe ũhoro ngũkũririkana mwendwa wauma mũrango-inĩ ngarĩra na ndacũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa nĩ kwaga wĩki andũ a Maroro igeithĩkai mũno Franco nimekuona sana huko mitamboni Karera kume mwana wa Mwea nĩ ngatho Meri nimekuona sana koro ndĩ mathagu hau ũgĩka ũũ hau koro ndĩ mathagu makwa atĩ tamũrĩkĩra mbandi ĩno tondũ he andũ mekũgerete cokera hau he andũ koro ndĩ mathagu Nyone mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ Tuko mũthenya ũyũ njoka ngũĩkwĩria mwendwa ndanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa
Inye murahura thimu ya 011199440. Usipige, tuma message. Utakomiona. Ndasokana nyumba mwendwa Joe Misaya ukamirora natha Ndasokana nyumba mwendwa Joe Misaya Ogwo icio ni ciotha icio ni Reke tuone mundu eratha uria akoragwo hana tuthie Ndasokana nyumba mwendwa Joe Misaya Ndimige yaku wĩnanie ndarekiaria nayo Utuko ni muriu kwa manayo mwendwa Kwa manayo mwendwa Sikona Producer tunengere karia tafadhali kwenda andu marabatara karia bothi aria andu magereire tuthie mwendwa ndirio ngi wakwa ndirigireire mwendwa ndirio ngi wakwa ndirigireire mwendwa anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendwa anyona no tũgatirĩrĩ handũ hothe hena action tũgeka tuende kazi tuende mwendwa ndirio ngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ndirio ngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendwa anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendwa Nĩyũragio ũrĩa tũgatũrania mwendwa nĩyũragio ũrĩa tũgatũrania Can you give me a break? Tafadhali Andũ a Kĩrĩa-inĩ geithĩkai mũno mwena wa Murang'a County ũrĩa mwena wa Mathioya geithĩkai mũno makĩria kĩa Mathari geithĩkai Zakari Chairman nimekuona sana Mahiga AIPCA Church salimikeni sana mutigatuhure muno nikiria mundu ahutherire aterere kamwana ga kanitha ahutia na anene yaku na atongoria kanitha me guku nyumba itu TV Pastor nĩ arona wauma ũguo Ade wakwa waigatwo ũguo Ndaũra thimwe no tukũĩ mũgaciũrĩre wa irimũ biũ ũmwĩre Tito nĩamwendete ũmwĩre Tito nĩamwendete wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma Tito ahinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie wĩyũmie na rĩwĩtĩkĩra Tito kuma Naivasha nimekuona sana Ian Gakona mitambo-ini mwana wa Kasarani nimekuona Jaba Tito Njoroge kuma Sabasaba Gakona mitambo-ini watu wa Maragwa salimikeni sana Rich salimikeni sana Igoti yaku nĩ ndanyitaĩ gũgĩkĩano kamũkinyĩria ndĩmwĩre Tito nĩamwendete ndĩmwĩre Tito nĩamwendete ũkadance tonight wendo nĩ takĩ wendo wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma nite hinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie wĩyũmie na rĩwĩtĩkai Rĩu kepusi dance tonight rĩu Night Ora mwana Facebook ya Nyumba Itu TV, share, like, comment na utagi murata waku tuendete Ore wa maitũ tiga gwĩtigĩra konai tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmi noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmaga kũrĩa na kũnyata tũirio nĩ kũgoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩra
kurikana thina tũrerirwo naguo matũigĩte na ndogo tarĩ kũrĩa ngũnjirũka thana Jona tũmaitĩ Tũtigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire gĩcagi Dunia urua gaba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩanyuaga ngai makĩakana njera baba witũ auroi atwarirwo thibitarĩ atekũigua imakoine riboti ĩgĩũka baba ndarĩo ona ndarekirwo rĩngĩ kĩo kĩguoirwo makĩmũrũmithia baba Kuma mwana wake na regaidika mno Yvonne nimekuona sana Valentine nimekuona pia wewe turathi tũhĩtũkĩire kũhĩtũkĩra andũ aya APCA Ngai nĩndehoya na gĩtĩo tafadhali kũrahonoka nĩkũringana na rĩrĩ acirika kanitha ĩrĩa ũthiaga me mĩtambo-inĩ maranjĩra ngũgeithie kwa eo tijoru Moga igakona imetambo-inĩ kuma kina ngofu Aitoi mwathire no tukuta munikoe Watu naritho ciaricanio thoni Akĩrothie na mbura iure mũrinde makinyae Marĩa mũkaiyũ kabine mũndũ mũtu Gĩathĩ njega maitũ athire ndĩkona kĩanoe Tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ Tũgĩtigwo gũtiũkia rutire kĩriko Baba ndatũrũmbũyagia tũraga hau tũtingĩrĩkia Wahata gũtuhũkwo tiga Moga ikainika kwa na mitambo-inĩ asante sana Ruth kutoka Mai Mahiu asante Classmate wako anakusalimia hapa Wiki asante sana Nikika kwa na mitambo-inĩ kuma Embu Franco nimekuona sana kutoka Tarasha kakwa na mitambo-inĩ Na tukathi na mbere na gũkorwo tũkĩmũririkania mũthenya wa rũciũ Tomorrow we mũthenya furahi day Tugakorwo tũikarĩte ũguo ũrona haha ũũ Tugakorwo gũkũ mwena wa Kĩhunguro live on air Tukorwo tũgĩkũnengereria mwago na aini aingĩ mũno makĩria Tumagarĩtio nĩ Kim Sabo Clinic Tukaumagario nĩ Tabasamu Bites Tukaumagario nĩ Lizio Tukaumagario nĩ Imarika Properties Tukaumagario nĩ Builders Point onao mekuo Water Technologies magakorwo kuo nao Gathiĩ tũthiĩte ũguo AG Nutrition Tũgathiĩ ũguo Properties Tũgakorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno makĩria mũthenya wa rũciũ mũndũ wariganĩrwo Mantito Haya Ona Mantito magakorwo gũkũ na bandi ĩno Koguo akorwo nĩ ũkenda kũmona live habari ndio hiyo Rina kama mimi Rina kido chakwa Menya tũtanire tũrĩa ndini Andũ maigate waire mĩtĩ Rina kama mimi Rina kengotwe Kone kugate Ũcoke ũtũtaũrĩre Tukacoka kũrĩa kwa 0119940 tucoke tũke Facebook Kasi nimekuona sana Franco nimekuona Mary Kuma Karati nakakuona Kuria kako naye mitambo-inĩ kutoka Vasha nimekuona Gitch asante sana Waire salimika Ina kama mi Tondũ wendo witũ nĩũkũiye Na sama guo akũra Ina no tũhikanie Urũkia mĩnoga ũketara Ono njererie kĩnjũrũrio Ina kama mi Ina kengotwe Nĩgũthaithana Tuko Machakos sasa Machakos tukienda Tũthiĩte gũthiĩ rĩu
ndugu thaithana kinya gikamba akĩregire gũka kinya ũkamwĩra njehereria kĩnyũrũrio na gĩconoko Nina kamami wewe ye batika kuya gwa baragua ate ni pozi kidogo mundu atengere ageteithie Nina kamami Nina kindu takwa menya twatanire turia nini ando maiga ate waira miti Nina kamami Nina kindu twe Karo kuma maragwa kaharo wewe ate tweke atia Inyo botire rana ciana muteci areire tupozirwe boguo utengere ogeteithie uke wewe Dance ya Jonato kwa kwa hana tiri. Yao. Ikira climax ya Jonato. Ya Jonato. Haya todie climax. Oka. Wewe asa. Gotira rwe baro. Otahorete tarege ikamba. Hutia indo icio tarege ikamba. Hutia ikamba tuonaria dance ya Jonato. Todie. Oka. Ucio ni Jonato na one munene na niguo akirithetie etuaga uguo hena andu indiria timathuku mutho-ini mega niungatagira muno muthabari imbuning'ani yakwa uria muceke agũikirie njatĩ nyani na cine nyakori wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe nyina atwana twakwa nyakori wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe nyina atwana twakwa ndetha harĩa rwĩtwa rĩaku rĩngĩkĩrĩra haya ũmenyere ndigagĩte mũciĩ nĩyo reko nayo ikendi ĩyo yarũmĩrĩire gĩũkame turo nĩ biacara ciakwa ndokaga kũmiti mwai wa Mandera gĩkona rĩngĩ tũmaitho tũrendana na kũri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩyo nyina atwana twakwa na kũri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩyo nyina atwana twakwa Ken Kinyozi kuma kule mwana wa Murang'a County. Salimikeni sana nawaona. Pretty Shiro. Salimika sana. Leo kakeria kakona imetaboine. Milika msona kuona Jasekarisu wajuja. Una mwana Facebook yanyo Paito TV tunasonga hivyo. Antoinette Show kakona imetaboine Joseph Wamae. Emajo ke MC Rukoroka ato kaka kuona. Egado shia mwana. Gĩtũma wĩta okĩa kũoe rũtha kana no ende tũnjoini metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩndũ takĩenda no anjokia ndaga gũikia nja rĩngĩ ngakita na kũrĩ wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩyo na kũrĩ wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩyo nyina Justin kakona imetabo inenegado Milika Msoni imekuona sana Nyudo Rebecca Benson Morogoto Samuel Gashaja kakona imetabo ine Shiruel Doles nimekuona sana Kanso Nanstopa Egado Shia Mwanya Mwana Makeria John De Suzy Boy Kune Mwana Facebook Yanyo Paito TV Davin Jogu Egado Shia Mwanya Koko wale wa kanitha Oi gai Oyo ahikiria mũndũ wa kanitha Personal Gai Kajoro pianist Salimika Yetirogano nĩ orongweana Onekete mũuro ariũa Amũthuri watĩtwo nĩ andũ
akaikia kairitu kahonoki Kanie. akaikia kairitu kahonoki Kanie. Masonero atĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha thutha na cuka gukuguku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita maithori. tugire tauga action tũgeka Ũkarĩra ndarĩra tuone. Masonero atĩtwo nĩ andũ gũtĩo nĩ ũ Masonero atĩtwo nĩ andũ Haya. akĩambia kuma thutha gũka na cuka gukuguku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita Tũrĩra. Wili wao Anjiro kakona imetabo ine jemo shege asante sana. Amto kutoka Kiriaini. Masonero nĩandĩkirwo wĩra kambuni nene na kĩheo gaturwo andũ mamwĩtaga Masonero mamwendete tondũ nĩamateithagia Masonero nĩatĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha na cuka gukuguku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maite maithori Morin Mora nimekuona sana Istakaki Rastakal Jeremy Steve kakona imetabo ine Tabe Prince Mwana wa Muranga salimika sana Joyfrey Mwaki kana taba adito Idho Franklin kakona imetabo ine Kanewa Mogidi Gado rĩu thĩna ũkagĩra haha ũkaheo wĩra ũkaingĩha Negua Tũthiĩ na mbere no ndũĩ no maheni ma arũme Kũrĩa thiaga rĩu ndakĩenanagia ũguo Rĩu nĩweka wega rĩu Ladies and gentlemen nĩ ũndũ wa kũnjanũra koguo rĩrĩa nderwo wĩra nĩ waingĩha ti wĩra twende kazi no wĩra bado ũcio ti mwega ĩniĩ Masonero nĩaingĩirwo nĩ wĩra akĩambia gũkinyaga mũciĩ acereirwo mũtumia ake mandetĩkagia eĩraga nĩaikia kĩombĩte Masonero atĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha na cuka gukuguku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita maithori TikTok moya nakuona sana Salimika Purity Salonist My Salonist Salimika huko mitamboni tũtirĩ ũkarĩ no ũtana na tũtienanagia twaragia ma karĩ gũgekĩenie ngũgeka atĩa ndĩkaetĩkĩrĩra ũgũikenda gũthira ĩndĩ mũnjama Ngai mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga baki tigara kana njohi no karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitara atĩrĩ ũraruta thimũ ngeciria nĩ kĩrĩa ũraruta karwara wathani ũnjohere korwo mwanjĩtĩkĩria ndoiga Ngai njoke njuge njũkĩtie mweri irũa njĩra kana arera twana twene na kĩendia orere netaigana rĩa mũgũnĩ mũnja ndingĩgeria mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga baki tigara kana njohi no karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitana ndarĩ ũthũ na mũndũ wa Maria wa Mai Mayo salimika sana Shege wa Cowboy salimika nimekuona sana TikTok moya Dato dena sio zione Mugabi Patrick nedako na imetabo ine Thank you so much Jeff Muna Promise Rahab Njoroge Egado cia mwanya mwana wega pio ũira wakwa wendo wakwa ndiũtuĩte njoya yaga mĩrĩo ndĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩka atĩa mũgeci kwĩrĩrwo ti kũneo ĩniĩ kwĩrĩrwo ti kũneo ithuĩ arũme aina hau tomere kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩka atĩa na
Omondo agociarĩra riko etagwo gĩcokio nĩ mũjama. Mũndũ taiyaga mũndũ ũkanyuaga magi thigara kana njohi no karwara. Ũyũ ti mũmaraya ogitana ndarĩ ũthũ na mũndũ. Kebusi ũgatoinĩra reke tũyũ oka Doe dance ya SP second. Ati yao. SP second. SP second, tobie. Aina ngagua. Aina gia siade. Tobie. Raha mjoroge nimekuona sana. Mogabi Patrick, kakomana yemetabo ine. Totagi hata itoto meta metabo ine ya Nyumba Yetu TV. Lewis nimekuona sana. Ocie wa gwitũ mami tũciarĩte andũ aingĩ kaiaga tũra nĩ maithuothe tũkoimagara. O mũndũ nĩ arĩ ũrĩa cinagĩra nyoka yake na ithuothe tũtiganainie inya maitũ. Na ithuothe tũtiganainie inya maitũ. Ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ndũgatũgayania maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Maitũ witũ Irene nimekuona sana kwa mwana Facebook ya Nyumba Yetu TV. Lewis kiko naye metabo ile Gethura ifuata fo. ndũkanage kũnjugĩra maitũ kũu nĩ kwa Jonathan. Niĩ tondũ reke ngwĩre nĩ ũrĩa wakuonia athuri a kanitha. Ndũkanage kũnjugĩra ngemi maitũ rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti ciane. Ndingĩgũthũra niĩ itangĩkenera ona niĩ kũinũka mbuti ĩiyũrĩte. Ona niĩ kũinũka mbuti ĩiyũrĩte. Ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na manjingo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Kuriana kumana Naivasha kakona metabo ile Purity nimekuona sana. Egadho cia mwanya Rose kuma Kahari. Karati salimika sana. Ili mogaide kaweke na gofu negadho. John kutoka Kirogoya salimika sana. Gracie salimika pia wewe. Jirani maya aitũ endete mwaria nĩ tondũ we nĩ rũya. Nĩathũire mũriũ tondũ nĩ cama moi ndũkanemie butake maitũ aca. Ndũkanemie butake maitũ aca. Ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte maĩ ndũgatũgayanie maitũ na manjimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Tũgethiĩte wega biũ. Ririkana mũthenya wa rũciũ tũrakũ-welcome live tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, tũkorwo tũkĩ-make sure atĩ we nĩwaiganĩra na kũrĩa rwĩmbo kuma thaa 7 tũgakorwo live on air. No tabarĩra ĩkambĩrĩria tene, tũkambĩrĩria thaa 5 rũciũ mũgithi tu nginya 6 mĩtambo-inĩ ya Nyumba Yetu TV haha thĩ. Angĩkorwo nĩ ũrĩ woka studio zitũ, tutakuwa hapa chini ya studio zetu za Watabasamu haha Kĩhunguro Rũirũ thutha wa Shell petrol station. Wĩkinyie mũthenya wa rũciũ tene tũkorwo tũgĩkĩria rwĩmbo macambĩki aitũ othe tũkamũ-welcome na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Tũkaumagario nĩ kambuni ici ciothe ũrona haha. Kambuni ici ciothe tũgakorwo nacio gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nyumba Yetu TV. Tuendete 03113940. Rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ? Facebook ya Nyumba Yetu TV no ũkorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ tuko live. Share, like, comment na ũtagi mũrata waku. Ona rũciũ tũgatinda live gũkũ mwena wa Kĩhunguro, so usihate kukuja. Na angĩkorwo wĩ mũini na nĩũnjĩtagia chance ya mũgithi, angĩkorwo wĩ mũini na ngwĩkĩrĩte mweri wa 8, angĩkorwo wĩ mũini ngwĩkĩrĩte mweri wa 7, no wĩrehe mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe haha mĩtambo-inĩ. Twende.
Hau saiki ainaga taragwa. Wewe, kai. Magaka. Kai. Mama ito adie dayo ndire ndabona. Mama ito adie toro ndire ndabona. Mama ito adie toro ndire ndabona. Ukirio tene kata emae urire ciana ndigenda ruga ona cukuru maitũ nĩ andemire ona cukuru maitũ nĩ andemire na ndĩ mũnini tucoke tũrore kũ mama kambo nĩ anini mateso mama kambo matuci nĩ anini mama kambo mama kambo mama kambo oh mama kambo nitashina kuona sana Samuel Gasaja kakona we metaboide omothe toinaga live Nyambutash salimika sana wa Maria wa Maema hiyo wanawake ideka mono makeria mama ito athie ndiona gotane mundu mama ito athie haroni urago mama ito athirumi ndie numago keto ng'ombe keto keiba keto kerimo utukitia nyũkwa ona cukuru ithabu niĩ ndinyitaga ona kĩ ona cukuru ikemu niĩ ndinyitaga ona kĩ ndũngĩnyita mama wa kambo nĩ anini mateso mama wa kambo matuci nĩ anini mama wa kambo mama wa kambo mama wa kambo oh mama wa kambo Daniel Mbogo akakuona we metaboide salimika sana kakona imetaboine watu wa Kitengela salimikeni sana ateke atemorauga atia MC Chabolega team Maroro imwambĩrĩirio nĩ Las Vegas Butchery salimikeni sana Phyllis kakona imetaboine kuma mwana wa Iregi Jen kakona imetaboine kuma Murang'a County Kasuku salimika sana egado waita kakuma Mai Mario negado mono makeria bai eide kakuma mwana wa Idhaga tuende sana no ageithio no nĩ njege nungu cukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia cukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia gũtwara itiĩ na ĩa ona Azareke tucokere ugatwira watongoragia gwĩka atĩa cukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia cukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia gũcora itiĩ na ĩa ona mwarimũ nĩ ũyũ guo gũcora itiĩ na ĩa ona mwarimũ nĩ ũyũ guo twĩna Jonas kwendia thogore na mbirie ndĩrĩa cukuru ate kwendia kĩ kwendia thogore na mbetia ndĩrĩa cukuru mwarimũ agĩthomithia ye na niĩ no karandendagia mwarimũ agĩthomithia ye na niĩ no karandendagia ũcio nĩ ũira kwanyu nĩ kũ nĩ Mũrang'a kũ andũ etagwo Gacarage andũ a Gacarage Ngai kwanja tũhĩndendagĩria ciringi wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ uga wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ etagwo Kangũĩ ate Kangũ Kangũĩ nĩkĩo ũracũngĩra Ngũĩ tena wakira ndekera thiga kerĩ gũgĩthiĩ atĩa tena wakira ndekera thiga kerĩ endi teacher gĩtwĩra ye mwarimũ witũ nĩ ahika endi teacher gĩtwĩra ye mwarimũ witũ nĩ ahika tuonirio kĩtethekathekete tũgĩciria kwĩna tua agĩtwĩra class 2 north inũkai mwarimũ wanyu ũrĩa arahikire gĩgĩkinya hau tena wakira ndekera thiga kerĩ aca ti hau
Tikarangĩte tũmĩaka ngĩona marũa Make. Tikarangĩte tũmĩaka ngĩona marũa makũnjĩra titũĩ kana nĩũgũthiĩ cukuru kana nĩũgũthiĩ cukuru rĩu kwanja thĩna warĩ rĩrĩ before marũa makinyĩte nĩndahikanĩtie Aya. the last body iganaga Jonathan Arĩ na nderu. aiganaga Jonathan Arĩ na nderu nyingĩ. kĩrigo nĩ ciana cigũthoma kana nĩ niĩ Ũkĩona atĩa? kiuga gĩikare ai Tuthiĩte wega biũ kũremwo na Facebook ya Nyũmba Itũ TV gwa 0 thaa ici ndĩ Facebook. Mamba mpole salimika sana Sofia Magi Egadho Kirima Bogo Mkotiunda Paulo Maina hadi unasema nini? Asante sana Kamasta akakona emetabo ine Yeira demu emetabo ine Egadho Keshobi salimika sana Spakol kutoka Muranga hadi unasema nini? Anakaa 90k yeah Emo dora kwa hana 90k Ona metugo no yake no mabati ndariganĩrwo Kevo asante sana kakona emetabo ine Masharia salimika sana Nikuegareka kereu Tuegareke igo wendo nĩ maithano kwĩre ndinagũtire mũndũ thĩire kwendo enda tũmaga mũndũ agĩciagago matikiaro koima ngoro thayũ igo wendo nĩ maithano kwĩre ndinagũtire mũndũ thĩire kwendo enda tũmaga mũndũ agĩciagago matikiaro koima ngoro thayũ sama wa wendo nĩ gũkia Actions Oga Aina sama wa atakia wendo nĩ gũkia Gai Ura sama wa wendo nĩ gũkia wana ũtioneru njega kende yunange Ura kicinage na iromo ciaku nyendetwo tũrĩ ũguo twendanĩte na nĩkĩo njugire ndute iratũ Natugire actions Actions sawa Tugathi tuthiĩte ũguo tũkie wanai Fio sama wa hasamai Gai sama wa wendo nĩ gũkia Atia hau nĩ kariga rĩu na mĩaka wĩ haha nĩ tũngĩakia reke tũkie na wanjokia Tageria itwane Sama Kieka nĩ gaka si baba Aba wambĩrĩria rwĩmbo mũkie sama wa wendo nĩ gũkia Hutia nenu Ũyũ ndoĩ. Unake hutia Gai ũrakicine na ikai ona gakinya hau tũrĩkie rĩu ai wenda njingatwo kwa ini Nyinoke Aboje tageria nyinoke niĩ Andũ agacara gagaithĩkai mũno kamũgeithio nĩ ngatho Ankuma Murang'a unasema huko mitamboni Mantito Ndĩrero ngũgeithia nĩ Njoki Kuma Rwathe Primary Ciũmba nimenyane cio nĩ ndamũririka Mama Victor kutoka Kahiga AIPCA Masi kutoka Maimahio kakona gĩtũ gĩothe kĩmũrĩoe magego nĩ Hapo no gitũkũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia no nĩ ngũigua ũru angĩkorwo rĩmagarire orateanĩrire koira rĩcitũ nawe orateanĩrire koira rĩcitũ nawe gũtirĩ kĩrĩ ona kĩmwe ikĩririkana nĩ
Imaraya eura kagadayu Oya giora rokona ni tisarina wako Ekengoere eitore na nibituare Ekengoere eitore na nibituare Pendo gitu umete kuraya Ewagere iranetiye makombe mothe Itekura egotagia ruhu oye Nanyana siekotiriria turagio rimo Agai Moro rage jiro Moiranga ini ako no kodete mwendo Moirani ni nakarutira kwa siari yaku Mera kinyane negote agira kia Nokiango korio sote mosie torere siana Nokiango korio sote mosie torere siana Uruwa Pendo itu umete kuraya Agere irane tirie makobe mode Ete kura ebatagia roho Nyana siekotiriria aturagio rimo Ai Ni muhera wakiria ndagika imwe ninanaga naguo Sofia Magia, asante sana. Peter Maina kuma God is God Culture wa keyboard. Asante Grace Shiko egado shia mwanya mono Teiga na kuona sana Madio Mwangi egado shia mwanya kwenye Facebook yanyo Baito TV, share, like, comment na utagi monataku wali to dieti agua na kwa 011199440 watu rae mwana oleko nawe etagwo atia tugathi tuthiete katika sure eo nejero dancing style tuthie sure ni ahari ara iboni thika atero ni ahari ara iboni thika Oyo ni Saimo supervisor Saimo aina atia adansago Saimo dansa tuthie akoragwo supervisor ndugariganirwo wafutwo guo Harrison nakuona sana Kafura nakona imetago ile waili mopita asante sana kumaga sharage adu agasharage yeke kemwana leo ahita na miario kwenda kwaria ana David Joroge nimekuona sana Edwin kakona imetago ile classmates Wendwa ni arorire ndemuria kio aterere Nyano atoma sigwetha ndemuria eko moria Weko maedia tuthie cere Weko maedia tuthie cere Tuthie tugakene maica no maya Tuthie tugakene maica no maya Nindiganĩirwo nĩ tũdirendi Ngũmicĩte mũno maitia ngara meciria-inĩ makwa no etu njĩra rĩa kwenda tũthiĩ cere tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no maya 1 2 3 kamata abotige maica no maya no tũgũthiĩ na mbere maica no maya na no nginya ũthiĩ na mbere na kũhera na no nginya ũrĩka challenge tucoke tũinĩrwo nĩ wanjokia ici igĩrĩ no nginya arĩ Jonathan nĩ ainaga Jonathan nĩ ainaga nĩ winaga kana no kũhihinya ainagĩra gwake nyũmba nĩ kũinaina ndoinaga nĩ kũinainaga tũtigane na ũhoro ũcio ndiramenyithio tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia onjoria na ihenya tũcoke thutha wa kahinda gatarĩ kũraya Urerorera Nyumba Itu TV wiigue wi mucii.
Kliniki ya KimSabol wanakujulisha kwamba wanapima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia. Pia wanatibu magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, diabetes, asthma, UTI, low libido, infertility, fibroids, kati ya mengine mengi. Wanapatikana kila siku Nairobi, Konja Roundabout, nyumba ya Embu Center, second floor, room number 18, opposite Limuru Stage. Githurai 45 ni juu ya Family Bank. Third floor, room number 8, Meru ni Morero House. Ground floor, room number 1 and 2, Wapendwa Bookshop karibu na Post Bank. Pia huwa wanakutembelea kama ifuatavyo. Monday ni Eldoret Keringet Hotel na Naivasha Heshima Hotel. Tuesday ni Kerugoya Mombasa Guest House, Kilifi juu ya Ole Tip Tip Market na Kitale Mama Mombasa Guest House. Wednesday ni Thika Rwambogo Hotel, Mombasa Sky Park Hotel na Nyahururu Moronje Hotel. Thursday ni Narok Stageview Hotel na Embu Yuna Guest House. Friday ni Nyeri Star Hotel na Nyuki Jambo Hotel na Maua Samaki Hotel. Saturday ni Nakuru Pekas Lodge, Murang'a Sawa Lodge. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na daktari kupitia 0714 50 50 50. Tena 0714 50 50 50. KimSabol Clinic, tunatibu, Mungu anaponya. Nyubaito TV, wewe wimosi. Moikari wa Naikuru na kaunti iria cikuhĩrĩirie unaijongwa niamu Imarika Properties Limited tukureheire mugoda muthakama ariguo wi haria Nakuru Eldoret Highway na cio kilomita na 3.5 kuma haria Mangu Sobea Junction. Mugoda tukatina gicunjĩ cia 50 by 100 na yo bei twakuhe bei bacĩrĩre makiria ya ciringi 799. Ndukariganĩrwo ino nĩ bei ya clearance sale na nĩ tuthia mugoda-inĩ oro muthenya kwambĩrĩria Wednesday nginyagia Saturday. Guthii mugoda nĩ raithi muno ni amu fatara no gutuhurira athimu na namba itu ni gifugo mugwanja gifugo igere inya imwe kana ngikienda 0700000241. Nigi no utusherere wabici citu tukora haria CDN Plaza Naikuru na yo gorofa ni ya gatatu. Ndukahitũkwo nĩ mweke uyu wa kwĩgwatĩra mũgũnda city ino njerũ ya Kenya na niyo Nakuru. Ririkana ni kuimarisha maisha na Imarika. Nyubaito TV, wewe wimosi. Nyagiriria mundurume takunyihirwo ni mandasho no riu kihonia ni kioneku. Libitosha ni dawa ya habo iria irarwa na maundu maria macungagiriria hinya wa undurume guthie thi. Dawa ino ya Libitosha no umihuthire ono kihuthagira dawa ingi tondu ndiri side effects. Naguo thogora ni 3,400 peke yake na wariha utumagirwo o haria hothe uri bururi-ini. Watuma mbeca kuri 0792404040 ndoiga 0792404040. No wegerere Nairobi Town Koja Roundabout stage ya Limuru nyumba etagwo Embu Center gorofa ya kere room number 18. Mahinguraga o muthenya nginyagia Sunday kwanjia thaa 2 nginyagia thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Ha ũhoro makĩria hũra 0792404040. Libitosha, dawa tosha. We hau na we muhuri wa biashara na no wende biashara yaku imenyekane na wongerere baita kana wina kimenyithio giothe ugienda gikinyire na banene ya andu riu ndugetagirigi amukanya gaka ni koneka guku kwa Nyubaito TV. Haha turunganira njungwa tukaiguithaniria marihi ma gubacirira muhuko waku mworoto ari kugacirithia biashara. Kwa uhoro makiria tucere wabici-inĩ citũ Ruiru Kĩhunguro thutha wa kĩnyũrũ kĩa maguta gĩa Shell nyũmba ĩtagwo S-Height gorofa ya mbere wabici namba 17 kana ũtũhũre thimũ namba 0734388035 niyo gifuko mugwanja ithatũ inyanya gifuko 35 onjorithia na ithuĩ na ndukerira.
Umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, hemorrhoids, low libido, diabetes, infertility, UTI, asthma, kati ya mengine mengi? Long Life Herbal Clinic tunakupima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia. Ikiwa meno yako yamepoteza rangi yake, tunakusafisha mpaka yarejeshe rangi nyeupe bila wewe kupata any sensitivity. Pia huwa tunakutembelea eneo lako kama ifuatavyo: Monday, Nairobi, Nyamakema, Mololine House, room number 6, Meru, Ntugi Guest House na Kisii Capital Hotel. Tuesday ni Mombasa, Sky Park Hotel karibu na Blue Room, Murang'a Sawa Lodge na Kericho Annex Hotel. Wednesday ni Nakuru Pekas Lodge karibu na Top Market, Embu Yuna Guest House na Bungoma Chewai Lodge. Thursday ni Kisumu Fanana Hotel karibu na Coast Bus Stage, Karatina 3-in-1 na Kakamega Loft Lodge. Friday ni Eldoret Keringet Hotel karibu na Huruma Stage na Narok Stage View Hotel. Saturday ni Kitale Mama Mombasa Guest House karibu na Tuskys, Nyeri Nyeri Star Hotel na Nyahururu Moronje Hotel. Sunday ni Thika Rwambogo Hotel. Habari njema ni kuwa tunakuletea dawa ya nguvu za kiume popote ulipo nchini kwa bei ya shilingi 3,500 pekee. Kwa maelezo zaidi piga 0746 999 111, tena 0746 999 111. Long Life Herbal Clinic, tunatibu, Mungu anaponya. Friday no mwali 19 ni DJ Dancer Mr Good Vibes Only na niye mugeshiwa mandevu gathe yake agege Murang'a County. Tafare ya tugalika kile utogakoro live on the ground haria mwana waki uguro thutha wa Shell petrol station gitawa-ini Jawata Basamu Bites tukunegereria mwago maundu maya mothe niwe mwene ni wambiriirie wanaonda ndikwo na aini aige aratoka kwa tukinyitanira nao na special appearance agakorwo Faulu wa Jeni. Ririkana ndukana tire na ndukana tige twara tondu rwimbo ni tu tukamagario ni kambuni nyingi muno makiria ta Builders Point Hardware, Tabasamu Bites, Waterworth Technologies, AG Nutritions, Liz Geo Properties, Excellent Properties, Imarika Properties na Kim's Herbal Clinic. Kunywa mushuba tureke tu umeruke nyumete kura yumuno tatiri wa kioro nyumete kura yumuno tatiri wa kioro urerorera Nyumba Itu TV wiigwe wimusi wira kwa maua kioya wira era twana twakuma na endo ona koro nyina matemete kana kau atire maetia egukora gakorire withe egukora gakorire withe. Welcome back thini wa tavare yato egareketereu tuthiete wega muno. Ririkana tuwe na challenge itu ya muthenya wa umuthi usitushia maisha wewe. Sparkling kutoka Murang'a County akuona sana Nishku Manyadaro akakona imetabo ile ati unadai namba ya nani Amawitu iye wariko eria maitu ari magia mabuti eria maitu aturaga suera kwa maua kioya gira kwa maua kioya gira lera twana twakuma na wendo ona koro nyina ndumwendete ona koro nyina ndumwendete egukora gakorire withe egukora gakorire withe ikara umurio nie kwire korire withe ruru akiura ne flight stage Becky nakuona sana twana twakuma na endo ona koro nyina ndumwendete ona kau gatire maetia egukora gakorire withe
Nĩgũkora gakorire wĩire. Beki kuma Gatogoro kakuona mitambo-inĩ, Diana kutoka Nyeri, Kim na kuona sana. Gatho Martha Waithĩra kakuona mitambo-inĩ kuma Mokoyo, gatho cia mwanya sana. Ati unasema nini wewe? Eunice, blessed Eunice kakuona mitambo-inĩ, wakejera omothe. Show iko fiti. Ndikwaja hawa actions, actions. Iendoran, hawi. Iendoran ayo, dia mendo aku tatia. Nyona thitari wire pandie dietekagia. Ndaririkana wendo, wanyonagia maici. Coke meciria na thutha kuria ndarutanire. Kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ. Ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume. Nĩwagũagũire na nĩguo arĩ roho. Anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ikĩgũrũka. Nyumwo nĩ ngoma. Tugire tũrekana actions. Speak louder. Kũririkana wendo wakwa ririkana tũrĩa nini tũgĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte. Wanjĩraga I love you na niĩ tondũ ndioĩ ngakũrora ta kĩgege, ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe. Kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ. Ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume. Nĩwagũagũire na nĩwe warĩ roho. Anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Lucy kutoka Ruathe na kuona sana. Lucy kuma Embu salimika sana. Na bana igoka, horerai. Horerai. Wendo wakwa ririkana tũrĩa nini tũgĩtho kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte. Wanjĩraga I love na niĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe. Kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ. Ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume. Nĩwagũagũire na nĩwe warĩ roho. Anyonagia wendo mũingĩ ngaigua Edward na kuona sana. Nyasia Lois nimekuona sana. Wamaria wanaona hiyo. Wasaja we. Neke turora ni. Shira pale ndakora mitambo-inĩ. Ndukananjĩre atĩ we ndũkandiga. Gĩtũmi iwe maitũ njeni. Mbere yaku ndarĩ na ingĩ ndendete. Mbere yaku ndarĩ na ingĩ. Rwĩmbo rũu rĩ, rekei tũndendikĩte andũ, nimekataa tũtingĩira ũguo. Rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ. No nginya tũmere. Reke twĩmere. Kwaja acio maretia. Kwa ma ex what? Kama umeitisha wimbo ya ex, kwĩna andũ mekũnjĩtĩtie nyĩmbo cia ma ex. Rũrũ nĩ rwao. Iyo. Wajokia wĩ sawa? Tuende kazi. Ndukananjĩre atĩ we ndũkandiga. Gĩtũmi iwe maitũ wa mbũi. Mbere yaku ndarĩ na ingĩ. Mbere yaku ndarĩ. Aingĩ biũ. Rĩu kwanja nĩ matharau. Mbere yaku ndarĩ na ingĩ. Ndendete ngeninĩra. Magĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmorete ndogonye. Kinyozi kutoka Murang'a unasema nisalimie nani wife Anna Modogo to Lawrence, watoto wako na Patience wasalimike sana. Irumisi akinya hau maendi ya nduko maendi ndogo tutwara guo renda ina gibugo kiu kingi tuiguane ithe ndwakaga tucambithia rwimbo haha ona njokere Yukona njokere wendo ndukananjĩre atĩ we ndũkandiga gĩtũmi kũna iwe maitũ wa mũi mbere yaku ndarĩ na ingĩ ndendete ngĩndinĩra ndagĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmorete ndogonye wanjokia Raila te mũtige
wa njoki kĩũria gĩkĩ tũkĩinaga basi atĩ nĩkĩ gĩtũmaga he ma ex mothe he kĩmwe ũkoragwo menete biũ kana rĩkĩ wa njoki araigua Asa. tũthiĩ rũu rũngĩ Mathina nĩ mũtende Maendia nduku maendia nduku maendia ndeire ngũmicaga Ngai andunyire nduku ĩtio oro Ngai andunyire nduku ĩtio kĩmwana kĩa mũgithi kĩmweta maita merĩ nduku nduku agĩũkĩria mũtwe Ngai aca ndũkaire ũrĩa kũire woi ũgwetereire atĩ wona nginya ndĩrenyita mũtwe atũme ngwe haha menda kũigua ũguo mokĩra iboni Saturday kĩmweta maita merĩ agĩũkĩria mũtwe kĩnjĩra titũka ũmunye rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga Koro kũu athire nduku nĩ Mombasa kũu ndingĩgatĩra njũkaga gĩkorwo gĩgũtũma wĩirwo ndatũma gĩkorwo gĩgũtũma wĩirwo ndatũma Mwana kia Mugithi kakona mitambo-ini Harrison, nimekuona sana. Njuguna wa Hana, unakumbuka kesho wewe? Kathia agataka mũkũrwe kũna ciari Kirismasi tũkenanĩre mũtino Gĩgatiga tugĩrĩri njĩra mũtino Gĩgatiga tugĩrĩri arĩa niĩ igĩrĩire nĩ agakani Kĩra ndagĩtarĩ anjethere Perisi Ndũkũmenyekana tũrĩ o amwe Perisi Ndũkũmenyekana tũrĩ o amwe Perisi Ndũkũmenyekana tũrĩ o amwe Anita Jeremy, nimekuona sana. Mokaine ndakona mitambo-ini wa Keruku. Ona ngĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo moco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo moco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa mapizza Eunice nakuona sana. Maria Kumaga Sharage. Gai. Juga Randero. Uga. Awa gosa video. Ngai nĩarathimaga ciana iria cindaga mũgithi ũcio itũkaga wega kĩrathi ndũkĩondokagĩra tene kawine na kĩo ndaririkana komoĩ mũciĩ ũcio ndaheagwo moco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo moco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Twambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Koi kana Ivasha na kuona sana na jeshi yothe ya Jesma ndaheagwo moco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo moco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Tumwari wa mũirũ nĩ mami nĩ mũgũku mwendwa kũrũga njamagia kaeta nguo rũma irumi njũru iria nditangĩgweta ngĩnjĩtaga thata atĩa mũndũrũme we mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoroni one thĩna twanarĩa twĩnaeka hũĩ twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura kuona toriganĩirwo nĩ imerĩa kazarini kuona toriganĩirwo nĩ imerĩa kazarini
Mwendo agithie nawe gocarie kandeku iki Mwendo agithie nawe gocarie kandeku iki Mwendo agithie nawe gocarie kandeku agocoke gwakwa gitanda ndingĩcina Ici cia mĩoro na tũthũkũme kĩũrathega Ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe We mwendo ataikara thĩ gũcokia ngoroni One thĩna twanarĩa Twagetha wakaũa Mwendo mbura ĩkiuraga Kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini Kuona tũriganĩirwo Nĩ kuona tũriganĩirwo Kazarini Betty Shagaga Sharage Anita Jeremy Dimas Raymond Gaini kuona sana Masi Baby Salimikeni sana Koika na Ibasha na timu yote Haupo kawaida mũraruta wĩra Salimikeni Twĩhakuhĩ kũingĩra thĩinĩ wa challenge itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Tũigue mani titũ-rĩ Oi How low, how high you can go Yandigathoni wonaga na mũndũ igangu-inĩ ĩnjũĩ nĩũkũnjigua Riganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe Riganagĩra no rĩrĩa ndĩrakuona Riganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe Riganagĩra no rĩrĩa ndĩrakuona Ngũkũhe cigo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩngoro Ndikemene thutha njugage nĩ niĩ Ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe Wetiga gũtũkua ũguo aratũkua awi babies Cokera gĩbugo kĩu Tũragĩra thimũ ĩyo karenga na tũmairwo kanengera ciana nawe mũgima kaba twaragie ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda ngũkũhe cigo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe Mami witũ nĩkĩũrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege Mũndũ mũgima arĩragio ta mwana nĩatũmboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ nĩatũmboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ Rũu nĩ rwa mũico tũingĩre thĩinĩ wa challenge Wacha kupotelea challenge wewe Rwa mũico rũu tũingĩre challenge Wamua irio nĩ mũroria ya Mombasa ũgĩtwĩro kamuonie voti Jesus tũgĩcoka ndaniaragia na moko na twakũria gĩtwĩra ũgĩcoka ndaniaragia na ciĩko na twakũria Cokerai rĩngĩ tuone agĩcoka ndaniaragia Tarenda gũtũhũra Mami witũ nĩkĩũrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege Mũndũ mũgima arĩragio ta mwana nĩatũmboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ nĩatũmboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ Ndio ũguo Oka Haya chukua hiyo Kebusi Wega dithia rĩu Kau Oka Tũingĩre thĩinĩ wa challenge itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Na gũthiaga o rĩu Mwathani tũteithie Gũthiaga o Roria na gũkũ rĩu Challenge itũ ĩthiaga o Thikĩrĩria iwega tondũ mwahĩngĩcithania nĩ gũkũnyitana Oka wa mbere
eroreri aitu ici nĩ nyĩmbo iria mwakorwo mũgĩtia mũno na njĩra ya mwanya na njĩra nene mũno tũgũkorwo tũkĩinĩrwo haha. Maximo kũmũhe 20/20 20/20 kĩrĩa ũkũigua nĩ ũkwenda kũmũhe na ndũkanjanji mbere yo nĩ ũndũ nĩagadithia rĩu ũnjanji rĩu haha kuma haha ũnjanji nyĩmbo iria egũkorwo agĩkĩina. Ngwĩhoka Mwathani nĩaruta wĩra. Horera na inyuĩ thikĩrĩriai ndagweta rwĩmbo kana mũini ũkaina gĩbungo kĩmwe na chorus. Na angĩkorwo mũini ũcio ainĩte nyĩmbo citarĩ na chorus ũkaina gĩbungo gĩkĩ kĩmwe makahũra kĩbuci gũtiĩ kũrũgamia rwĩmbo ũkahũra kĩbuci. 20/20 011994440 mwana Facebook na Nyũmba Itu TV. Thank you so much for the love. Reke tumerie na tũrambia na Tony Young na wakorwo ndũĩ rwĩmbo ũkauga pass. Wakorwo ndũĩ rwĩmbo kana mũini ũkauga pass. Tũgathiĩ Patricia message zako nimezipokea, salifika sana uranjĩra nĩũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kaica. Uranjĩra nĩũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kaica. Ndingĩũmbĩka nditũ ndoiga no nyũmbĩke na ũke na taito ya mũgũnda waku. Hau nĩ hega MC Mudoma Mingi. Asante sana Tony Keiga kwa nawe mitambo-inĩ. Kesho tuko pamoja. Timo Naboro tukisonga 011994440 Max 20/20 Facebook ya Nyũmba Itu TV tusonge nayo Timo Naboro akora doyo kauga pass. Hero Mwendwa wakwa atiga gũita maithori, nĩwona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ. Ndathiĩ gwetha wendo ũtarĩ na kĩgio, nĩkũremwo nĩ gũkwĩra umio thiĩ, tondũ ndona atĩ no ngũgere ngero, kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra, kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra. Wajirwa tusonge sana 011994440 ũkaranĩria na ithuĩ. Inaitwa challenge ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaiga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa, twana twatĩra nĩtũramisi dadi, wendo gũkũgeithia ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ ciana ciaku, ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, tondũ uma wathiĩ nĩkwanyitanire guothe. Queen Jane mwendwa kwa kaitwa Kwajitana mwendwa kaikwandirie atĩa matuĩkire wanyina na maendi ũtũire ũhenagia thimũ cia maendi na neti cia maendi onane waindi mwendwa thutha wa wĩra nĩ maendi mwendwa nĩndarega neti cia maendi nĩndarega. Sam Kenodia 011994440 Max Omona hapa twendi tukisonga sana. Kate kutoka Kirinyaga asante sana. Recho nimekuona sana Nyax Kumaebu Anidunge wegaire itana imathi thutha ndikũnjĩra atĩ Ngai no arega tũtanaikania nake nĩke wa kanitha anjaragia thiomi citakĩiguo. Ramashanda Johnny Zage tukisonga pio reka tũigue. Kevin Karis nimekuona sana. MC Mdoma Mingi asante
one ndakwĩtendericĩ ũrĩ na ng'ombe ikĩoete ngacire yo kwanyu aciari aku mamenyericĩ atĩ nĩ wagĩa mũthuri arĩtaga bandititũ MK Thiro, MK Thiro, MK Thiro. Tugacokera rwĩmbo. Usirudie wimbo. Tugacokera rwĩmbo gũkũ. Elisa kume mwaka kora mĩtambo-inĩ. Gũtirĩ gũcokera rwĩmbo. Neri mwana wa Mathai ririkana ũgũrĩ gũtangia ndĩngĩ kairũa wa mami korwo kwĩneti wakithi ingĩhũraga o hwaĩ-inĩ gwatuka tũkaranĩria nawe Neri waira ndo wake Mathai ũgĩtheca cindano ndingĩũgũya ũraya nĩ kũru Neri ndirakuona oya Ngai ũgĩcoka gacokorio. Sikiliza, sikiliza. Koi wanganga tukisonga. Igwe wakora ndoe pass ukaga pass. Sikiliza pass uga pass wale mwa pass. Mogeshi wa mandevu rĩu harĩa rũrandĩkĩtwo uga pass rũrĩa rũrandĩkĩtwo nĩ rũrathire pass nĩguo pass. Thank you kamwana wa Jane ndarĩ na kairĩtu na getagwo Furora kĩenda tũikanie kanjĩraga we ti tũkonja kangũthĩte mũci ndiahotaga kũmu na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho nĩ kũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho nĩ kũndĩa gĩtũra kĩrathi njoke ndĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mũrimũ arĩwo Ngai mwendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia ikae kũririma baba witũ na nĩ wandu ikae kũririma baba witũ na nĩ Sarafina Salim no nginya tũgethukia no ririkane rũciũ twĩna mũgithi mũnene mũno makĩria mwena wa Rũirũ kĩhunguro we shabiki witũ no ririkane tũgakorwo live on air kuma thaa mũgwanja nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ tumegeretio nĩ kambuni nyingĩ mũno Amisi irĩ kairĩtu kamũithĩramu Amisi nĩ mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ wendo no nĩ thakame citũ cikĩiguana Amisi na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka wakahabu mũrĩmi wa kahabu rũciũ tũgakorwo gũkũ mĩtambo-inĩ tũrĩ aingĩ mũno mũrĩmi wa kahabu nĩruo twetereire wari ĩno nĩ momo amikia Savino nginye kundemagana anjaigania no takaragita ĩraramaga takomba nyite kairacini Kisija Jaro Kisija Jaro nĩguo tũraina Oi Kisija diomoi nawe wakine mokinagai Unjerate teonana nĩ kũnuma na ũĩ wega mũndũ mũrũmio kandi Kisija abatmata basio thiwe no tito niĩ ndirĩ muonekie Kisija abora tawitũkue no tito ũtigĩte gacoga waku wa ng'ombe tũinũke ng'ombe akũririkanie ũtheke na kũgo
Thoni wa ndagwa uria twirigite nawe Amotheke nguririkanie utheke na kugwa gwe mdomo mingi Uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe Uthoni wa mugeci uria twirigite nyembo igere cenjania ina ihenya cenjania i uguo thank you faster nyembo igere utuhutithirie na rucio agakorwo guku mitambo-ini ya nyumba itu TV twina aini aingi muno makiria aria magakorwo magituinira rucio kuma thaa thita nginya thinacara cia hwaini tuthonge guthonga uguo twina kambuni nyingi muno citumagaritie ici ciaho nyembo igere tuinuke ati kimeibiwa indo ciothe nĩ ciathĩ na itikoimakwo no ciakũngeria maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki twokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo harĩa ngereire no niĩ iki njũĩ thengio ithiai na mbere na kũrehe maxi cio nĩciũke Samueli eterera rĩrĩa ũgoka nĩ ũkaina rũu gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana ona ngĩhoya ũiganĩre tũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo harĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ etagwo Chege wa Njokia twĩrĩgaine 2021 Nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Chapchaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo harĩa ngereire no niĩ iki njũĩ roke tukiinĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra yatwĩgarĩke kĩrĩu tabarĩra wendete mũno makĩria ĩgũkinyagĩra o mũthenya kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya Friday rũciũ gũkauma wa mburu kuma thaa thita nginya thaa thinacara cia hwainĩ ngũinĩra rũrũ rwaku kanua kau waheirwo nĩ Jehova atĩrĩ mũnume 1 2 3 kamata yani mũrenda kũnuma abatoe Ngai mũnume rĩrĩa tũrarekereria show ũngĩeterera ũnume tũtarĩ onĩa handũ ngũhota gũkũgũtha ngundi horera ũrĩkwo kahora horera wenjwo kanua kau waheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga kima na gĩtheri nawe ũkĩndahe mati ũgĩgatua waragia ndeto ũĩ na irio toĩ nawe ũkĩndahe mati ũgĩgatua waragia ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũtuma gũgatuma na cindano nĩkũinĩkĩrĩria ndĩrainĩkĩrĩria tabarĩra ndige Chege wa Njokia akĩrĩkia ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩrori wa tabarĩra yatwĩgarĩke kĩrĩu mũthenya ũmũthĩ mũthenya wa Thursday twakwenda na twakwĩra nĩ ngatho we werorera ciakondo cio wĩ akwĩrire na watumũra kanũ ciehane kĩno papapa notaga thuku waga gũtuma gũgatuma na
irabu ciothe kanua papa notaga thuku wagagucenjia ngugatuma na cindano kau kanua kau kanua wagagucenjia ngugatuma na cindano kau kanua kau kanua wagagucenjia ngugatuma na cindano. Joel Leon, nimekuona sana ngamucokeria ngatho inyuothe mwerorera mwaranĩria na ithuĩ mũtaranĩria na ithuĩ nĩtũmwendete mũno makĩria mũthenya wa rũciũ weke data ukae mitamboni tũigue mwago twĩ hamwe niĩ ngatwo mũgaci wa mandevu twarĩ na maina tumburuci gatitũ wa methi twĩkeneire mũhikia gĩoka na kĩgeithia titũ agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhikia gĩoka na kĩgeithia titũ agĩkinya gwake ndaragĩrio kau kanua wagagucenjia ngugatuma na cindano kau kanua wagagucenjia ngugatuma na cindano. 1 2 3 kamatsa. Thank you na ihenya twambĩrĩrie harĩa mũgeithanie na niĩ ndĩrakwĩra thoko ti njũru ũringana ũrĩa andũ marauga ti kũũru geithania hau uga wĩtagwo atĩa ũkoragwo kũ na nĩ wĩkaga? Yes, amarĩtwa njĩtagwo Jonato Pianist kuma kũrĩa Kandara Mũrang'a no ngĩikaraga mĩena ĩno ya Gĩthũrai njuga nĩ ngũgeithia macambĩki makwa mothe na ngeithia aciari akwa me harĩa Kandara na brothers ciakwa na sisters ciakwa njoke ngeithie njĩra ciothe ya Gĩthũrai na kairĩtu getagwo Ses na no heane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra namba ya wĩra arĩa mekũragia namba nĩwe o namba uga nyambe njuge mitandao-inĩ yothe njĩtagwo Jonato Pianist YouTube Facebook TikTok Instagram ciothe njuge namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 666 217 0717 666 217. Yes. Na ũngĩenda kũmenya macio mangĩ mothe no ũtũme kanyamũ ĩtagwo registration register angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩ register au keyboard-inĩ register na namba ĩyo na ndĩrahopu ciĩ silent cikwambia kũhũrwo thaa ici yahopu ciĩ silent Chege wanjokie kwĩrwo atĩa nĩ kwega mũno igue ithe ndirakwĩra ici kwambia kũhũrwo thaa ici ĩkĩra thimũ cianyu silent ĩkĩra thimũ silent Eheka. Haya ugangaritwa Jackie mitambo-ini. Jackie mitambo-ini na ni ararehe macida ni kurikiriria ndararikiriria Jackie uno geithike haria hothe ugikiri na ni ngatho ni twakuia ndagika ciaku 15 ugangaritwa njitagwo Chege kana wanjokia mitandao yothe njitagwo uguo nyinaga kandu hetagwo Garissa Road View haria makongo hau opposite wakira nanas hau uguo mbere nyambe ngeithie itonga ciakwa nĩyo Paris mena maina nĩ toka ciakwa ndĩciendete mũno tukanyitanagĩra na kũu kuma Friday nginya Saturday. Nĩ ngatho. Yes, namba yakwa ya thimũ ũngĩenda tũkĩthake ngita twĩ nawe nĩ 0799 34 30 28 0799 34 30 28. Asante sana. Nĩ ngatho. Tiga gũthama ĩyo ndĩraria wana mũingĩ mũno we ucio nĩ Mantito mũkuhĩta rĩtwa rĩake na ndĩ mũhonoku nĩ wa Jenny Jenny nĩ mũtumia wa baba nĩguo na tũkoragwo tũrĩega macambĩki makwa mothe mageithĩke rũciũ tũkĩrĩ harĩa na Jonato harĩa Gĩthũrai 45 Marina Lodge na Jimmy Mugo Saturday harĩa na Njuguna wahana harĩa Club Raybon harĩa Thika opposite Family Bank ndirĩ mũndũ wa wĩra no wende no nyende 0795 86 7294 kibogo mũgwanja kenda ithano inyanya ithathatũ mũgwanja igĩrĩ kenda inya thiĩ wega na mũgeithanie tuonane rũciũ tene nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa tabarĩ yatwĩgarĩke kĩrĩu tugakwĩra nĩ ngatho gũkorwo gĩtwĩrora na gũikara mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV mũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Mũgĩci wa Mandevu ngatho yake Ngage Mũrang'a County rũciũ macambĩki tuonane gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV adios.